Kaunti ya Turkana nĩ gatagati ga kaunti iria ikoretwo igumirwo ni wici wa mahiũ na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda nĩ ekinaĩ na ona gũtuĩka kwĩna makinya matacukĩtio ma gũcokia ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa KITHURE Kindiki augĩte makinya makĩria nĩ megũkinyũkio. Ari kaunti-ini ya Turkana thutha wa gutabania mũcemanio na ambunge kaunti-ini ĩno, Kindiki augĩte mahiũ 6,800 nĩmo maiyĩtwo nĩ ekinaĩ kuma kaunti irigainiĩ, no mahiũ 5,600 nĩ marĩkĩtie kuonekana. Out of the 6,800 we have recovered 5,600, 1,200 livestock, heads of cattle and camels are outstanding. I have directed the county security and intelligence team to look for the remainder of the livestock, recover it and hand it over to their owners. Already we've had recoveries including early this week. Kindiki augĩte thirikari nĩ iratanya kuongerera maabitha kũhĩtana na mahiũ marĩa maiywo, namba yawe ĩkĩongererwo na 468 mũno makĩria icigo-inĩ iria tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda ciakĩrĩire makĩria. But having assessed the situation, we are of the view that we need to increase the number of NPRs for Turkana County, and therefore I have asked the security team to work with other stakeholders and ensure that we add the number of NPRs within Turkana County by 468, which will be spread across the areas where we still have problems. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yarugũririe matharaita merũ makĩria marĩa mekũhũthĩka birigiceni-inĩ ya maliza uhalifu. Kindiki agĩtĩtĩrithia thirikari ndĩgũcaĩrĩra andũ arĩa maragagia mũingĩ. Going to deploy whatever machinery, whatever equipment, whatever resource we have to make sure that we recover the livestock that has been stolen from innocent people. Will show no mercy on bandits. The only language they understand is fire, and we have enough of it. Hamwe noguo no rĩtie ambunge kũgerera kĩgĩna gĩa CDF manyite itemi rĩao harĩ ũkinyaniria wa icigo cia wathani na oho mambĩke mĩario ya thayu ĩrarongoreria kũmatia ngwatanĩro gatagatĩ ga kaunti mwanya mwanya na mabũrũri marĩa marĩ mũhaka-inĩ. Ukishirikiana na wabunge wenu wataweka pesa kwa CDF kutusaidia